Nĩ gĩkundi kĩa mbere kũrĩkia mathomo ma Ũgacerũ University wa mbere bũrũri-inĩ wĩgiĩ mathomo maya wa National Intelligence Research University, kũrĩa President William Ruto orĩtie a Kenya metĩkĩre kwenda bũrũri wao hatarĩ kũũthũkĩria rĩtwa. If you have a problem believing in your nation, don't look for somebody to blame. Go to the mirror. That is the person to blame. We all have a responsibility for the good and for the progress of our nation. President Ruto no atarĩirie bata wa marĩa arutwo aya marĩkĩtie gũthoma hoka nĩ gũtigĩrĩra nĩ maragacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ na nja wa mĩhaka ya Kenya. The National Intelligence Research University have a role to play in what I have said. I have said the security of the nation is a critical enabler for our transformation. Intelligence has a role in security. The believe in ourselves and not succumb to social media narratives and fake news and misinformation and disinformation and everything in between that undermines public trust, that undermines the belief in our nation. You have a role to play. Arutwo aya maumĩte mabũrũri 22 na marathomagĩra ũgacerũ na njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũgitĩri kuma nenda-inĩ, itoi, wĩici kũhũthĩra nenda na mangĩ. Here at NIRU, Your Excellency, we developed our analytical muscles to see through the fog of war and the noise of information. We understand that in this new era of statecraft, a nation's greatest defense is not just in its hardware, but its strategic foresight. In 2026-2027 academic year, the university plans to admit another 100 students from 32 African countries. Ona kũhana ũguo, arutwo aya nĩ merĩgĩrĩirwo gũteithia mabũrũri marĩa maumĩte na njĩra nene kũhĩtũkĩra ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa mamũkĩrĩte. Itemi rĩnene arĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marathomera gũkũ nĩ mamũkĩra mathomo ma gũteithĩrĩria mabũrũri ma Afrika kũng'ethanĩra na mogwati matiganĩte marĩa marokana na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.